Guku ni mwena wa Mwiki, Kasarani, kaunti-ini ya Nairobi. Nitauga ni thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa ũmwe witũ tũgomanĩte tũgĩikara gĩkĩ Ngai ũrĩa wĩtirwo nĩ nyina wa kahũa. Nyĩmbo na mahoya maya ciharĩrĩirio tondũ kwĩna kĩeha mũciĩ-inĩ ũyũ. Mwanake wa gũkũ Simon Kahoko nĩorire na njĩra ĩrĩ na kĩriga na nĩkĩo twĩtĩtwo gũkũ. Niĩ ndĩ mũrĩ wa nyina na mwanake ũcio ũretwo Simon Kahoko Mburu, nini aumĩte thutha. Twethire Inooro TV Simon Kibe nĩgetha twethe Simon Kahoko tondũ tũthiĩ kũrĩa athire kuma mweri 19 mweri wa kana mwaka mũthiru wa 2022. Gũkũ anyua njohi ĩta Salim no marĩtwa maya magwĩtua. No rĩu niĩ ũrĩa ndakĩmũbatithie to Simon Kahoko wa Mburu nowe agĩthi njohi-inĩ anyua keĩta Salim. Family ĩno ĩrauga mwaka ũmwe ũrorete gũthira kuma Simon Kahoko ora nĩ kĩgirĩko gĩtheri. To nĩ mwana wakwa na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ ona anyua njohi ndanjokagĩria ũru. Nĩ ndĩrakena rĩrĩa ndĩramuona tondũ ona nyũmba ĩno aingĩra gũtirĩ irio tũrateaga, ararĩaga ciothe. Kuma rĩrĩa orire niĩ ndũraga ona ihoru ona ndirĩ ndagĩa gĩkeno, ndũrana ihoru nĩ ũndũ wake. Atumia orona haha matũrĩte gũkũ mahoyaga. Kuma rĩrĩa orire to ona nyũmba ĩno mũthenya ndatinda na mũrengeti gĩtĩ igũrũ itarĩ ũndũ ndĩrahota ona itarĩaga. Rũrũ nĩruo rũgano rwa kũra gwake. Gwĩ Thursday nĩgetha tũcoke kũnoti atĩ nĩ ũrĩte Monday, nĩ ndokire gũkũ mũciĩ na tũgĩcemania nake na nĩtwakoretwo tũluzĩte our uncle na tũkĩaria nake akĩnjũria mathiko nĩ marĩ na ngĩkĩmwĩra nĩ ma Friday. Akĩnjĩra nĩ egwetha tigiti nĩgetha tũgagĩthiĩ mathiko mũthenya ũcio wa Friday. Na tondũ mami nĩ arĩ tũbũri na mami nĩ akoretwo athiĩte macakaya kabere kau, ngĩhingũrĩra tũbũri. Akiuma akĩnjĩra atĩ hena kori gataumaga na nĩ makori kau ngĩgacokia nyũmba. Tũgĩtiganĩrĩra atĩ tũgathiĩ mathiko mũthenya wa Friday ĩyo yarũmĩrĩire. No kwĩ mũthenya wa Monday tondũ kairĩtu gakwa gaikaraga gũkũ na cũcũ wao nĩko kaokire gakĩnjĩra atĩ ndarona mamawe. Ngĩgĩciria hihi noko kairĩtu gagĩthiaga rũcinĩ tene tondũ nĩ he kabarũa karutaga na hihi mama agagĩkorwo hihi ndokĩrĩte, rĩngĩ hihi mũirĩtu agoka hwaĩ-inĩ hihi magakĩũranwo ũguo. No thutha wa kĩndũ ta thikũ 2 gwa 3 nĩguo nĩtwagĩthiĩ kũmwetha nyũmba, ngokaga gũkũ rĩngĩ ũtukũ ngamwaga. To niĩ ndikaraga haraihu, njikaraga haha ũkĩenda. Kahoko akoretwo twokire nake gũkũ wa mĩaka 2, koguo athomeire haha St. kuma standard 1 nginya akarĩkia standard 8. Nĩ anjĩrĩirie kũrega thukuru no nĩ ndakĩmũtindĩkire ũguo ngĩakĩrĩkia 8. Arĩkia nĩ anjĩrĩirie gwethaga indo cia mĩcarĩ. Nĩ arendagia indo cia mĩcarĩ okorwo nĩ mĩcuba na kĩrĩa. No rĩu ihinda rĩrĩa arathiaga gũkũ tũrabu-inĩ agakua mĩcuba ĩno ya njohi agathiĩ kwendia na haha kĩrĩa kanitha wa Kathoreki gũkũ Mwiki. No rĩu hĩndĩ ĩno ekũra ndeciragia rĩngĩ agĩthiĩte gũkũ akĩnyua ciĩko nĩ ndathire kuo ngĩrwo kũu ndonekete. Ngĩthiĩ nginya kũrĩa ningĩ akĩendagia mĩcuba ĩyo nakuo ngĩrwo ndonekete. Mũthuri wĩho wamũheaga kĩbarũa wĩho gwĩtwo ithe wa Kĩng'ang'i ngĩmũria kana nĩ amwĩrĩgĩte. Ngĩnjĩra nĩ maririe nake akĩmwĩra mena mathiko ma mamawe na nĩ ekũmũhe tigiti, no rĩu tigiti ndakorirwo akĩgĩra. Kumania na hau mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria, mĩhang'o ĩtarĩ na umithio oro wothe. Rĩrĩa agire tũgĩkĩona tũkĩhenya to mũndũ nĩ akĩũrire rĩ, tũgĩthicĩte mochari, twathiĩte tũrĩ andũ ana, my sister na mũirĩtu wakwa na mũthuriwe na atumia angĩ matũtwarĩte. Twathiĩ kũu rĩu tũgĩkĩũria mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtakĩrĩ nene nĩ tuonirio ĩrĩ, no twarora tũkĩona tiwe. Twaima hau tũgĩthiĩ Kenyatta thibitarĩ, kũu tũkĩmũrora nginya kũrĩa igũrũ ndonekire. Rĩu kuma hau ngĩanjĩrĩria gũthiĩ mathibitarĩ nginya kwa mama Lucy nĩ thiĩte ngathi mocarĩ, ngathiĩ Mbagathi, ngarutĩrwo nginya cimba icio ndiacionire. Yani gũtirĩ handũ itathiĩte nginya maprison, gũtirĩ kũndũ itathiĩte area ya Nairobi tondũ nĩ thiĩte Nairobi West, ngathi Jamũhũri, ngathi Kamĩtĩ, ngathi Ruiru, ngathi Kiambu,
nĩ thiĩte maingĩ. Hihi mwĩciragĩria nĩ atĩa gwathire na mbere? Kũringana na ũrĩa raini majirani manjĩraga matiaiguire rĩngĩ kwarĩ hũĩ gũkũ, na kũrĩa agĩra macuba tonoka raini hana kũrĩa endagia. Ndĩciragia rĩngĩ hihi no korwo akĩnyuire njohi rĩngĩ agĩgĩthiĩ, kana korwo rĩngĩ nĩ agĩũkire mathiko, oka mathiko rĩngĩ agĩkĩhaica ngari ĩrĩa ĩtarĩ yo, rĩngĩ agĩgĩthiĩ gũteo kũndũ, na rĩngĩ akĩhoya thimũ ya mũndũ rĩngĩ nĩ egwĩtigĩrwo rĩngĩ ndakore nayo. Rĩngĩ ona rĩngĩ hihi takĩũrire gĩthemba kĩu, tondũ wa mbere Kahoko ndarĩ ũhoro wa atumia, ndarĩ ndũgũ na atumia, ona ndirĩ ndamuona na mũirĩtu. Okorwo nĩ indo ciene ndoyaga, ũndũ ona he mũthuri ũramũheaga wĩra haha nĩ egũkũhe ũhoro wake ona ngĩingĩ. Na ti mũndũ ũhutangagia, ti mũndũ atĩ wĩ company nyingĩ cianake atĩ nĩ nguga nĩ mathire no rĩngĩ magĩka ũndũ warĩ mũru. Health wise arĩ sawa, tondũ ndiakoretwo ngĩigua atĩ akiuga kana hena thĩna wa mwĩrĩ. Arĩ sawa, arĩ sawa, tondũ na nĩguo tũcoke kũnũti ndarĩ kuo tũkĩhingũra nyũmba yake nĩ twakorire nĩ harĩ na tũirio hau na gathani. Ũguo nĩ mũndũ ona werugĩire na gathimũ gake karĩ hau ũrĩrĩ-inĩ wake, ndarĩ na mũrimũ. Thimũ nĩ yaoparetaga wega mũno, tondũ na hĩndĩ ĩyo nĩgetha awa angu akue nĩ ahũragĩra my sister ũngĩ ũnyumĩte thutha thimũ, ũmumĩte thutha thimũ, akamwĩra atĩ nĩ agathiĩ mathiko ma mama na nĩ arabanga gũthiĩ Gĩkomba agũre kĩratũ nĩgetha akona gĩa gũthiĩ nakĩo mathiko. Nĩ mũndũ ũhana atĩa harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Kiri ciake ti ta irakĩrĩ sawa biũ, to ngĩanjuĩrĩ nĩ arerekagĩrĩria, wamwĩre njwa kũiga ndekwenda kwendwo, na tũmaĩ matirarĩ ndũgũ ũguo no fahamu ararĩ nacio, ndaratete memory. We ũkĩmuona nĩ ũkũmwĩtigĩra no mũkĩaria ndararĩ haro. Nĩ mũndũ mũceke mũraihu, wĩna macuĩrĩ, ena macuĩrĩ. No rĩu kũringana to kuma rĩrĩa agĩthire, to nĩ njũĩ ti kwa mũndũ athire, rĩngĩ no okorwo akĩhana cũkũra. Simon Kahoko nĩ mwanake mũraihu ũguo, mwanake mũceke wĩna ũthiũ mũceke, wĩna njuĩrĩ ndaihu tondũ ndarenjaga njuĩrĩ, na nĩ mwanake mũhoreri tondũ ndaragia na mũndũ, ona mũngĩcemania nake barabara akũĩ nĩ egũkũgeithia no ndarĩ mĩario mĩingĩ. Nĩ mwanake mwĩhorereri. Magego make nĩ magego magundu hanini, maya merĩ nĩ magundu hanini, no nĩ mwanake kaingĩ aikarĩte thĩ, endete gũikara aikarĩire magũrũ ũguo. Ona rĩrĩa athiĩte handũ ũthiũ wake nĩ mũceke mũraihu, kĩrema ndarĩ kĩrema ũthiũ. Marĩ na mwĩhoko nĩ arĩcoka na mũciĩ. Ta rĩu ona kwĩ hĩndĩ twathiĩte na ũkũmbagathi nĩ ndarutĩirwo cimba nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio wa mocarĩ nĩ anjũrie nĩkĩ kĩratũma nyone ta akuĩte. Ngĩmwĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩkĩmwethire na ndirĩ ndĩramuona. Ngĩnjĩra andũ nĩ moraga na magacoka kuoneka. Koguo na niĩ ndĩhokete harĩ o handũ arĩ na nĩ egũtuĩka wa kuoneka. Tũngĩona Simon Kahoko okĩte, no tuoe makinya marũmu marĩa mothe tũngĩhota gwĩka. Aitha ndiũĩ kana nĩ kũmũtwara thibitarĩ, ndiũĩ o ũrĩa wothe Ngai witũ angĩtũteithia no twĩke nĩgetha tũtigĩrĩre ndanora rĩngĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ marakaranĩtie mũciĩ ũyũ, ndirĩ ndaigua ngumo ya mũndũ marakaranĩtie nake. Ingĩigua ngoro yakwa wega mũno mũno mũno, o ũrĩa angĩkorwo ahana. Ta rĩu ona nĩguo ndĩroiga ingĩigue handũ hana, ona ndingĩrarĩrĩra ona kaba hoe mbia ciene kũrĩ atumia na tũmũgĩre o kũrĩa arĩ o ũrĩa angĩkorwo ahana. Ici nĩcio ciugo ciao cikinyĩre Simon Kahoko na mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ. Simon Kahoko niĩ nĩ mwarĩ wa nyũkwa Ruth Wanjirũ, na kuma rĩrĩa wathire ngoro citũ nĩ ciagĩire kĩeha, nĩ gĩtũmi tũtiarĩ ũthũ, no kagoka njĩra mũkũrũ arauga kana ahana nĩ twaranagĩria. Na nĩ tũragũthaitha Kahoko witũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, wĩyumĩrie tu nĩgetha ngoro citũ cigĩe na thayũ. Niĩ hakwa nĩ ndahingire wĩra nĩ ũndũ wa gũgwetha Kahoko, tũkĩraga rũcinĩ tũgathiĩ na gũkũ ciara-inĩ, nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno Kahoko, ona kũndũ kũngĩ kũriku itangĩhota gũgũtarĩria kũrĩa tũthiĩte gũgwetha, tondũ nĩ ma nĩ tũĩ ndũrĩ kũu. Na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ ũrĩcoka na ngoro citũ no cirĩkena. Nawe mũthikĩrĩria wothe wa Inooro, ũngĩkorwo wonete Kahoko, ndagũthaitha ũhũrĩre Simon Kibe
na twamuona ngoro citũ no cigũkena na Ngai witũ nĩ wa gũkũrathima. Angĩkorwo he mũndũ ũrona ta ũcio ũgwĩtwo Simon Kahoko, mũndũ mũirũ wĩna macuĩrĩ, ĩtĩkĩra tũkũmenyithia Simon Kibe na nĩ ũkũrathimwo na nĩ tũgũkena. O harĩa hothe ũkũmuona ona angĩkorwo atuĩkĩte cũkũra ndũkamwĩtigĩre. Ti ũmũũrie ũrĩa etagwo na akwĩra etagwo Simon kana Kahoko ka Salim. Menyithia Simon Kibe na twamuona nĩ tũgũkena na Ngai nĩ egũkũrathima. Mũndũ ũngĩkorwo amuonete tondũ hihi no athiĩ kũndũ, nĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũndũ na ambĩrĩrie kwenda kũruta wĩra, no akĩmenyithie aciari na gũkũ ona andũ a itũũra tũgĩtige kĩeha gĩa gũtũũra twathaga mwanake ũcio gwĩtwo Simon Kahoko. Sawa. Haya gĩthiĩ wega. Thengiũ mũno mam. Simon Kahoko kuma itũũra rĩa Red Soil Mwiki Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, mwaka ũmwe ũrĩkĩtie gũthira kuma waimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Family yaku na andũ arĩa makũĩ mena kĩeha kĩingĩ mũno makĩria nĩ ũgũbatara ũcoke na mũciĩ na nĩgetha ngoro ciao ciganĩre. Mũndũ wothe wĩna ũhoro wĩgiĩ Simon Kahoko ũguo twatarĩrio ĩtĩkĩra gũtũmenyithia na ihenya. Wathire kũ Simon Kahoko? Njĩtagwo Simon Kibe.